Gũtirĩ cabi kũu. It's an open American style kitchen. Yes. Ona wĩ harĩa nĩ ũrona rĩrĩa nĩ ri Nĩ riko. Nĩ riko. Nĩ na nginya kĩndũ gĩtagwo ambience lighting. Fridge ya kũu ti ya kũrehwo, it is inbuilt. Microwave nĩ inbuilt. No rĩu ũngĩgakinya hau rĩ, nĩ wambaga gũpambana na kitchen ici citũ cia kawa. Eh, nĩ ũkoragwo wambatĩte ngathĩ cigana ũna. Yes. Nĩ kitchen icio nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo pantry. Yes. Karumu na hau. Ũgakora kitchen ĩyo ĩna nginya infotainment. Kwĩna TV yakuo, radio yakuo, nginya kĩoro gĩa kũndũ kũrĩkũ. Eh, yakuo. Atĩ wĩ kitchen rĩ, it's a unit you can even Eh, nĩ kũndũ wĩna comfort. Yes. Nake mũndũ akĩruta mawĩra kũu rĩ, ndũtonyaga ũguo na matonyo marĩa wĩnamo. Abana. You dress. Nĩ kũrĩ afro. You look like a chef. Yes. Nĩ ũhana busy. Na kũu ti irio ũkoragwo ũkĩrugwo kamande. Lentils. Ah, ah. Kũu nĩ kũrugagwo course meals. Waigua course? Three course, four course, five course. Yes. Na andũ nĩ magĩkinyaga hau macokania indo wega. Ĩĩ, na mwathani agĩkũrathima. Yes. No nĩ gũkĩrĩ kitchen na kitchenette, na nĩ kũrĩ jikoni. Jikoni nĩ kũ? Nĩ riko. No na riko to level rĩ, no kũrĩ variety. Kũrĩ andũ me riko, nĩ ũiguaga ona mũndũ agĩetha nyũmba, ugaga ĩ nyũmba ĩyo ĩna riko kĩ nĩ inene. Especially women are very specific. Actually ona mũndũrũme agĩetha nyũmba rĩ, nĩ arakĩatĩka, wacha nitakuja na mama watoto. Unajua sasa yeye ndio kitchen ni ile anaangaliaga. Akuje angalia apitiche. Akipitisha Ndio hiyo. Ni sawa. Unachukua nini? Nyumba. Nyumba. No nĩ gũkĩrĩ rĩu riko arĩa marĩa twanjagia namo, and most of us will relate, tondũ twanjirie tũtarĩ riko. Yes. Actually most of the time you will cook outside. Bora chakula kiive. Yes. Ukiweka hapo nje, wewe ni kushughulia usiwekewe sumu, because we are skeptical. Ama kiibio. Waja ũroigua kĩbati kĩagwa we turore hatu twĩkĩrwo thumu. Nĩ gũkũ nakuo kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Tũgwĩkĩrwo marathioni hau mwĩ haha. Gĩgĩcoka agakũruta hau agũtwara kĩndũ gĩtagwo bed sitter. Bed sitter ndĩrĩ kitchen. Asa. It has a corner. Na kona ĩyo ndĩkoragwo ĩreyura, ĩkoragwo yoete yangu. Ndiũĩ kana bed sitter ciothe ciakagwo na plan ĩmwe. Ĩkoragwo ĩ rectangle. Bed sitter yoyaga an obtuse angle. Rĩu beside the sink. Yes. Na ndiũĩ nĩkĩ arĩa maplana nyũmba icio cia buroti cia one bedroom, gakinya nĩ kau gakoragwo na nduma ũngĩnyita naguo. Ya kuka. Yes. Rĩu ũkana at least hapo ume advance. Hapo ume advance kidogo. Wakwa rĩu sink rĩ yakĩirwo koroga. Yes. Rĩu ũrakinya kwa kĩrĩa kwa ĩtagwo ndũ, there is this marble. Ah, bado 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 bado. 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 Ona sink ndikwate atĩ ya goro. Ona nĩ investa mũno kaimũ karĩa ga kũihinya rĩ. Karĩa gakũnyonya. Gakũnyonya. Gakũ unblock sink. Yes. Na nĩ mũiguanagĩra mwĩ neighbor wa igũrũ na wa thĩ, yakwama ĩmwe mũkamenya exercise ĩyo nĩ kĩ. It's joint. It's joint. Mũgĩe na one government approach. Yes. Ya, Mama Karango. Mama Karango, sinki yako inapeleka maji. Hata yangu haiendi. Itabidi tufungulie kwa baba Wasira juu. Alikuwa hizo Wasira. Eh, ni kama sita iko juu. Tutaanzia sixth floor. Don't know who does those drains. They clog. No mabundi a gũkũ. Na riko rĩu rĩ, by design or I don't know by what, nĩ gũ save space, nĩ wonaga rĩenyũrirwo sitting, rĩtiarĩ rĩkorwo ho. Nĩ sitting yenyũrirwo. Nĩgetha we wone ri Wone riko. Yes. Na fridge wagũra rĩ, ndiambaga kũiganĩra kũndũ kũrĩkũ. No ndĩngĩiganĩra riko, nyamũ ikara atĩ mbũrumu ta mũgeni. Nĩwe wĩũria nĩkĩ priority gatagatĩ ka riko ĩrĩa aku rĩa kũrugĩra na fridge. Ũkona ndũrĩiga mĩtũ, ndũrĩiga sky plastic seating. Nĩ gũchoma. Na ithuĩ tũcokaga tũkagĩa kitchen ici cia goro. Na nginya island. Yes, ĩna nginya island. Handũ mũraikara, fridge ndĩiganagĩra kũndũ kũrĩkũ. Ndĩngĩiganĩra riko ĩ one bedroom nyingĩ. Yes, ĩkaiganĩra rĩrĩa ũgathiĩ either one bedroom nene kana two. Kuma two bedroom. Yes. Fridge nĩ yambaga gũikara haha kando ya TV. Nĩ koragwo nĩ part ya kũ entertain guest. Yes, na rĩrĩa ageni maroka nĩ ũmĩstokaga na maũndũ ma kũgemia, maderomonte, mayogati. You know, you don't usually have those things, no tondũ nĩ kũhingũrwo mbere ya andũ rĩ, No nginya ũrũrie. Na rĩu ningĩ wacererwo kwa ageni maihũra nyũmba rĩ, nĩgetha ũhingũre fridge rĩ, he mũndũ ũrĩa amba gũkĩra. Ĩĩ, karokera mũndũ. Ndutĩra ndania hau bacaida, gucĩre ndania igĩrĩ ĩna hoho, hena coki ĩno, rehe gĩatũ. Hena gatũ ke hau hena igũrũ. Gatũ karehe na rĩrĩ no keitherere mboco ci hau. Na kũringana na kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, ta okorwo wĩna yogati yaku na nĩ ũkorwo mĩhũrĩire ithabu ĩthiĩ kiumia kana ciumia 2 rĩ, nĩ ũmĩhingũraga na ngũ ciana ici cia iria itikamĩone ciĩke atĩa. Cirĩrĩre. Tondũ mahota kuonana wone mekĩrwo ikombe uge nĩ makũ destabilize. Nĩ mathũkia ithabu rĩaku. Yangu nataka yogurt. Nimeona yogo yogo. Nana yogo yogo na ice cream. Kero ni baridi. Na korwo rĩu mũkũrũ waku nĩ egũceraga, tondũ maita maingĩ baba wanyu ndaceraga ta kũu. Ĩĩ. Very rare. Very rare. No nyũkwa nĩ agĩũka agĩe ũira wa mũrũwe kana mwarĩ no nĩwambaga kũrirũkĩti tũcabana. Ĩĩ, na kani cia tuska. Savana no nginya yambe ĩhithwo. Ambaga kweheria ĩ sitting, nĩwambaga gũcitwara na thĩinĩ so that you have a presentation of self sanctity. Na kona no tũirie kĩhonoko honokire wĩ bomu tu. Andũ aingĩ manjagia gũkundĩra hau magũra fridge, wona hakuhehe. Hakũheheria. 18.